wa Mobi, waheshimiwa wale wote wamekuja siku ya leo, ikiwemo seneta mwenzangu kutoka Nyandarua Kakamega, washungaji wote walio hapa, ashiari, arutani, gaine mwega, na hede ciothe ndutiagiuka, andu a Mathira tutiagiuka, na wa Mobi uyu wa Singomatha uyu andu maugaga ndakinyetie kiro, ni muronire githuke ne githunduku ati mwana wa Singomatha ureretwo na thina aroigire ringi yurage kiaga gutire mwana wa Mathira ukaga guthoma ari giti-ini. Muhurira iruhi na nĩngwenda kumucokeria ngatho cia mwanya andu a Mathira tondu na inyuĩ mwanyita mutirekagia, na ndimuthaithe nyumba ya Gikuyu na Mobi, ciana ici citũ nini rika rĩrĩ rĩa wa Mobi na Methu tumarore tondu rũru rũtarĩ njaũ no kũhuka rwĩkaga atĩa. Na ndiposa nataka nishukue fursa hii nishukuru president wetu William Samoei Ruto kwa sababu amejitolea mhanga kushikilia hawa viongozi wadogo, kuwashika mkono, kuwalea, ndiposa Kenya siku nyingine isikue eti ni jamii fulani inatawala. Hata hawa watu wametoka kwa jamii hazitambuliki, hata hawa wanaweza tawala. Katigwa andu Ngai, katigwa wa Mobi gucokeria ngatho. Nindirathikiriirie ukigaya basari ati nima ni uraugire ringi gutire mutimia Singomatha ukorio kani ni ari muthuri tondu ti athuri uraheana ni basari. Thank you muno wa Mobi, thank you muno ni kuheithia mwana wa mundu tare hinya gitio. Na ni ngwenda ndimwire ona ithu muthi turarianira na thamaki ni gutuika ni twathomire, tutangiathomire tutingire handu ariku. Na no wega ndimuririkanie niĩ ngaririkana wega ngithiũrũka kaunti ĩno rĩrĩa ndathirĩte ta kahiũ na ngoma ta ngima ya mũrara, inyuĩ mũkĩnjiguĩra tha, amũkĩrai ngatho ciakwa. Na nĩkĩo tũraugire tũkũrera ciana ici citũ, tũnyitĩrĩre wa Mobi ũyũ witũ nĩgetha mĩaka ĩgĩthira iganona onake atuĩke mũndũ. Katiguo andũ a Ngai, na ndĩmũthaithe ndĩmwĩre kũrĩ arĩa mokaga o mĩaka ĩtano yathira, arĩa makoragwo marĩ Nairobi mĩaka ĩtano yathira, andũ no wĩciria mararaga matu-inĩ moka kũrĩa breakfast kũndũ gũkũ, magoka makanua mwonjore makamwĩrĩra werũ wa matheco werũ mũtagakinya, makĩmũhenagia mwathura nĩ ngeka. Wa Mobi ametosha ama hajatosha? Ametosha ama hajatosha? Na niĩ nĩ mwĩndimwĩtithagia nĩndamwĩrire 2017 tũgĩthura Rigathĩ wa Gachagua, ngĩmwĩra haha hena rũciũ. Nĩ arakinyire kana ndakinyire? Nĩ akinyire kana ndakinyire? Ona haha wa Mobi ndamwĩra haha rũciũ rwitũ rwa Mũgĩkũyũ nĩho rũrĩ, na mũmũrore na mũhonie maitho. Katigwo andũ a Ngai, nĩ mũkĩoĩ seneta gĩtĩ gĩkĩ mwaheire, nĩ mũĩ gĩtirĩ barabara, gĩtirĩ basarĩ, wĩra wakwa no wa kũracia kanua gatarĩ ng'ombe. Na nĩkĩo mũiguaga ndĩ kũrĩa senate ndathiĩ nditimũro, ndathiĩ Kĩrĩrĩmbĩ njaragia mũkaigua nĩ mwathurire njamba. Katigwo no nĩ mũkĩoĩ atĩ hĩndĩ ĩngĩ ndacaragia kĩa gavana, na tondũ niĩ ndĩ mũrero nĩ ũcũcũ akĩnjĩra wahome ũtatiga ndarĩ akora, akĩnjĩra mũtiga mwoho nĩ akoraga igima, ona akĩnjĩra ndũrũme gũcoka thutha tigwĩtigĩra nĩ kũgereria kĩ, nĩ kũgereria kĩ, ndĩagĩtigara ĩtatũ. Mũtikĩndore na mũhonie maitho nĩgetha rĩrĩa ngoka rĩngĩ mũtikauge mwenyonirie ũtukũ mũrĩkĩtwo nĩ nduthi. Na ndĩmwĩre ũguo wa Mobi oiga mbara ya njohi ndĩrerirwo nĩ andũ atĩ mbara ya njohi nĩ gũtũma ngaga gĩtĩ. Korwo gĩkwaga nĩ kũhũrana na njohi wacha ikae, no rĩngĩ yurage kĩaga tũtigũthika anake aitũ arĩa tũrathomithia na kĩo nĩ ũndũ wa njohi. Twaburugia ũguo we ũrakomborithia nyũmba yaku. Na nataka hapa niseme ndio watu wanielewe, wewe ambaye unakondisha nyumba yako ndio itumike kupika pombe haramu, hiyo nyumba tutakuja na tutavuja pombe na nyumba tutashoma, kwa sababu hatuogopi. Challenge tuko kwa rege gotire rege tugathika mwana wa Mũgĩkũyũ wa mwana wa kahĩ enderie njohi thumu rege tutigeka ũguo. Wahome na wa Mobi marĩite-inĩ hapo tumesema hiyo lazima tufike mwisho. Katiguo no mwende ciana cianyu o ciathoma ikambĩrĩria bangi, ikambĩrĩria njohi cia ndawa cia kũrebia,
ikaberia njohi haramu. Hao tunawaambia, na katika bunge nataka kuhisi wenzangu, tutunge sheria ambazo wewe ukipika pombe haramu na unauzia watu, it should be treated like a capital offense. Na hapa Nyeri niwaambie, niturathondekire watho na Mwalimu Mutahi wa Kahiga, wanyitwo kindia njohi haramu faini ni milioni 10 kana kuohwo miaka 9. Katiguo tuthiuguo turane nayo, tutikagore guoya, twina wa mumbi uyu wa Singo Matha wa mumbi ndakwira u 2027 mathira guti mundu gakuvinga acio maumaga Nairobi miinoko ya ndara magatukuua ta mahukuota tutigwetikira makuvinge. Ni mukugitira mwanake uyu tumurere nginya agakinya tondu thaa marerire Kibaki agatuika Kibaki witu mundu rauga mumbi tocanyu guoko riu nani ya Kristiano ri mutikire no ndume acokire na thutha mutigakindirikana haria mbere tuthie haria ni undu wa kina na ninge na tuindo ngoka na tuindo Ngai wa moya mwikaga na muthamu na turia murore mwende. Asante, wapi makofi ya horirai wa Matinga rohero wa Matinga ni aiganite gavana kana aiganite ni aiganite gavana kana aiganite yoni alamarauga wa Matinga gavana. Wewe uanze sasa kukaa na kama gavana, kiti hiyo ya gavana hiyo tumekubaliana ni yako. Haya, twende. Mogiriki tene ocio akuokithirio ni Mũafrika. Mogiriki ocio okaga Afrika eno meito mĩũru mũno ĩganagwo nginya history-inĩ. Andũ metagwo Alexander the Great mokaga Afrika na mbara njũru mũno, magakora Mũafrika athiĩte na mbere mũno makĩria. Mũafrika arĩ manyũmba manene na mataũni manene na mĩciĩ mĩnene, atũire athamakaga thĩ ng'ima. Mũafrika akoragwo maraibrarĩ make, mũthũngũ akaingĩra akĩoera mabuku na arĩkia kuoya agacina library. Mũthũngũ ũcio nowe ũracokire gũka kũnyamaria Mũafrika, aroka gũkũ mĩaka 500 atahaga andũ gũkũ, atahaga ũtonga, ũgekĩrwo meri-inĩ, ũkohwo moko, ũgatwarwo kũndũ gwĩtagwo Rũraya. Na Rũraya rũu ndĩmwĩre ũmũthĩ, bũrũri wĩtagwo Amerika, bũrũri wĩtagwo Ngeretha, na mĩciĩ yothe muonaga yakirwo nĩ Mũafrika. Arĩkia hau nowe wacokire mũkoroni agĩtũnyamaria, nĩwe waingatwo nĩ andũ aya Nyĩrĩ tũiguaga a Dedan Kimathi. Rũgano rũu ndamũganĩra tondũ rĩngĩ nĩ tuonaga maũndũ na tũkamoya me mahũthũ mũno, tũgeciria ithuĩ tũtirĩ kĩene, tũgethũra, tũkenyamaria, na mwana ũyũ tũrarera tondũ nĩwe tũrorete igũrũ agoka kũhonokia Mũgĩkũyũ, ahonokie Kenya na ahonokie Afrika. Mwana ũcio no nginya tũmũcokie riri na kũmũkuũkia meciria. Niĩ ngũrĩkĩria haha ndĩmwĩre ũũ, gĩko gĩkĩ gĩkwo nĩ wa mũmbi kĩagegia thĩ ng'ima. Atĩ ĩno nĩ basarĩ ya mathirĩ ĩraheanwo, tũhana ũguo tũhana. Ngamũria nama rũciũ rũrũ rũgũkĩa nĩ hagakorwo na Mũgĩkũyũ? Nĩ andũ a mathĩra ndĩramũria, Mũgĩkũyũ rĩ nĩ ekũhona? Nĩ mũgwĩtĩkĩra Mũgĩkũyũ ũyũ ahone? Nĩ mũgũkĩria Gĩkũyũ gĩkĩ gitũ gĩgoka kĩhonokie bũrũri ũyũ witũ? Ndĩmwĩre ũũ, na matũngĩhingia kĩoneki kĩrĩa kĩna wa mũmbi atĩ mwana ũyũ athome ohĩge agagũteithia wewe mũciari na itũra na bũrũri witũ wa Kenya, nama nĩ tũgũcoka hau ngwambĩrĩirie ndoiga atĩ bũrũri ũyũ nĩ wa kĩĩranĩro. Na arĩa marĩ mbere itũ marathire makiuga atĩ nĩ gũgakinya kahinda na nĩ tũrakona gacemete, atĩ kahinda kau gakinya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ũkoywo igũrũ, wambarario karĩma igũrũ, o kĩrĩma gĩkĩ tũĩ ũhane gĩcicio, ũrĩmurĩkaga thĩ ng'ima na thĩ ng'ima ĩrĩũkaga gũkũ kũhoya kĩrĩra bũrũri ũyũ witũ. Na ti ũrathi wa kĩarie, aciari nĩ mũĩ
ni hari aria marathaga hau kabere riu amwe itu turarora rurere rwitu na kieha tondu kuria twihokete bururi uyu wanyu wa Nyeri kundu gwitagwo Murang'a, Kiambu, Nyandarua na Laikipia twarora kiriro kiria ki bururi uyu ni kieha twinakio. Nie riu ndoka haha ngimuriragira tondu ici ndingiaciaria Nairobi tondu Nairobi tutiaragia rwario roro rumwe ndainuka mucii gukaya ici guku kwa Wamumbi uyu wina kioneki gia gukiria mwana tondikaguna Mugikuyu niguo Mugikuyu ucio agaguna bururi uyu witu. Asante. Andu aitu mwenanie ni mwetikira tutambie kiugo giki ni twetikira tutige guthoma muno makiria tugathoma tugakira mwarimu guthoma gukira mwarimu kana kuhonoka ugakira muhunjia ni kwanjia kuga ati uriciaraga kana kamwe turatarwo tukaga na ni inyuĩ ndaigua mukiuga ati Wamumbi muthenya muna ni agatuika kindu kina ati Methu muthenya muna ni agatuika kindu kina twaga ciana icio mumenye Gikuyu ni kiahuka tondu wiragwo ati ruru rutari njauni ati arwekaga ndikirikirie hau nie mukiamukire ngeithi cia kuma Ndagureti mwenu mwaciamukira Ndagureti iyo tukoragwo turiganetie na kundu gwetagwo Lang'ata na Lang'ata ni kuo deputy president witu akoragwo ni mwamukira ngeithi cia Mheshimiwa Rigathi Gachagua ngaigua angi makiuga ati Kiaria akoragwo TV-ini ekaga atia kirerembe kana ridiculous agerere ridiculous umuthi angiaragia tao ndarikiria mugambo uyu njire kana ni uramenya mundu ucio tondu andumire na ngeithi na akoragwo gwitu Ndagureti mundu wiho anjagia gutara na kiara giki njiguaga agitwira serikali hii serikali ambayo tumebuni hii ya Kenya Kwanza hii serikali ni ya hiari na wala sio ya lazima. Na serikali hii yetu ni kupanga mipango iende sawa. Na nyinyi watu wa Mathera nawaambia hii mambo ni kujipanga my friend. Kwa sababu nyinyi msipojipanga nawaambia salale. Osiono. Ando manage hivi heige gutumetwo nacio ni mundu itanacemania nake ndaigua njira haya kumekucha kumepambauka Wamumbi sasa wanasema kama Wamumbi sasa nimeuliza kitendawili sasa mimi tutamandisha mlima na nyinyi hapana kutandisha mimi mlima. Mimi nateleza kila siku na namta kazi ya na sawa. Ni mwangu kiraga idhisio. Ni mwasi ya mwakira. Murenda isio cia Ruto. Motikio yake idhisio Mheshimiwa Ruto na muradhi muno wa Mathera. Asante sana Mheshimiwa KJ kutoka Dagoretti North. Sasa nataka twende Kisii. Constituency inaitwa Kitutu Chache North.